Ndamugeithia muno eroreri a Village TV Kenya. Ũyũ nĩ Nene wa Kabirũ, Mũnjirũ wa mbarĩ ya Takinya. Ndoka haha nĩguo tũrore mũmera wĩ haha wĩtagwo togotia. Togotia kaingĩ ũkũraga mwena-inĩ wa Bara na kũndũ kũrĩa gũtiganĩirio, na nĩkĩo tũrawona haha o harĩa mbegũ yakũrĩire nĩho naguo ũgũtherema. Mbegũ cia togotia cikoragwo cihana ũũ, tarĩ tũcindano, na ĩkũraga ũguo ĩgacoka ĩkoma, ĩgacarĩka, rĩu mbegũ nacio cigagĩkuo. Togotia ndũbataraga maĩ maingĩ kana mbura nyingĩ, ũbataraga o kabura o kanini na ũgagĩkĩoneka ũgĩtherema na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũkona atĩ togotia ndũbataraga mũno tĩri mũnoru kana tĩri mũhũthũ, rĩu ta haha tũrona ũkũrĩire ta handũ hena mahiga igũrũ na ũgatherema. Kĩndũ kĩrĩa kĩrĩagwo he togotia nĩ tũthangũ tũtũ, gagatinĩrio haha ũũ, na nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno na gũkima irio kana ona kũrĩa ngima, ona kũrĩ andũ maũkarangaga gũtherũkia makaũrĩa ũguo, koguo ndũkoragwo wĩna maũndũ maingĩ. Nĩtũiguaga kwĩ andũ rĩngĩ maroiga atĩ ũtukanio na iria, no rĩu ũguo nĩguo acio mendaga, no togotia ndũkoragwo wĩna maũndũ maingĩ, no gũtuo ũkaũkaranga kana ũkaũtherũkia o ta thũkũma. Kũrĩ andũ rĩngĩ matũragia mbegũ ciaguo, rĩu ici mbegũ rĩ, nĩcio ũgũka ũhũrũre, ta rĩu citarĩ ciroma ũkahũrũra, ũkomithia, na rĩu kũrĩa ũrenda ũkũre rĩ, nokuo ũgũthiĩ wũite, kana ũkĩmunye gĩkĩ kĩnyamũ gĩothe. Wakĩrĩa mathangũ maya rĩ, mbegũ ndũgũgĩcoka wũikie kũrĩa mũgũnda. Rĩu ici nĩcio ũiguaga andũ arĩa mararora maũndũ maya magĩta traditional African vegetables. Tũgũkinyia hau ũhoro wa togotia, ndĩkĩmũrie tũ subscribe Village TV Kenya, nĩguo tũthiĩ tũkĩonaga maũndũ maingaingĩ megiĩ mĩmera, mĩtĩ na maũndũ marĩa mothe me gũkũ environment-inĩ itũ. Thengiũ na mũgĩe na ihinda rĩega.